Umuthi ni turenda kwaria uhoro wa unyitani migwate na tukwenda kuga ngoro citu ni ciamba ciakena kuona ati ciana iria iranyititwo migwate ni ciambiriria kuoneka na twire thirikari ati undu uyu ni uthire no thire kaimana. Gutiri hindi kungituika ati turaga kurumirira katiba itu tugatuika ati uhoro wa kuherithia mundu wothe wahitiria mundu ndikumunyita migwate na kuthii kumuhitha kana ringi kuraga. Ucio ti undu ukenetie a Kenya na ni turauga undu umwe ako mundu ni ahititie kana ona mwana akorwo ni andika undu muru social media ni anyitwo ni atwarwo borithi. No uhoro wa kunyita mwana migwate kumuhitha ugekira kiriro hari aciari hari family ona bururi mugima tondu ni turaigite na kihandu othe ni undu wa ciana citu icio irari nyite migwate. Turenda kuga acio mareka ciiko icio cia kuragana mene gutiri thakame ya mundu wa thi Ngai ombire yuragira thi. Ona maundu macio mothe mareka no maguka kumacokerera. Undu uria ungi ni ati gutiri gutwika ati suruhisho ya maundu maingi marionekaga ni uhoro wa kunyita migwate tondu ona kuri angi maguka kuhuthira maundu macio metwite no thirikari ikagia na ritwa riuru. Koguo ni tukwenda kuga idara ya borithi wira wanyu murumirire wega. DCI gwatwikire ati nginya kuraga riu mundu thiku ici andu maroragwo ta nguku Kenya na thutha wa maundu macio mothe makambia kuga gutiri kindu gitakurorwo ndeka ya mwisho mwana kana mundu akorira. Oro uguo ni tukwenda kuga undu uyu tutikwenda kuona bururi uyu witu wa Kenya. Uyu ni bururi turatongorio ni katiba. Ako mundu ni ahitia ni atwarwo borithi ni athitangwo na nigetha onoko ni igoti ni atwarwo. Tungienda kwira thirikari tondu maundu maya mothe matingituika mareko kuranyitanwo migwate thirikari itoi kwaria maundu maya ni thirikari ireka. Nikio turauga atiriri agikorwo he mwana matarekereirie ni mamurekererie mara moja nigetha kiriro gia ciari githire tondu maithori macio ciari acio mararira ni makamacokerera. Koguo tungienda kuga mundu wothe uyu niwe uraruta wira ucio wa kunyita migwate ona kubanga maundu macio ona kuigua ati nginya andu acia Safaricom ati nio marathi makaheana namba nigetha mundu atrace hari ari. Undu ucio ni undu wina mahitia muno. Turenda kuga ciana ni irekererio oko kuri mundu wikite mahitia ni atwarwo igoti-ini no ti uhoro wa kunyita ciana citu gucieherithia ona kuraga ingi. Tukwenda kuga kikosi kiu turerwo gikuo kana kiumite nja kana ni kia andu aguku tukuga kikomeshwe mara moja. Undu uria ungi ni uhoro wa githomo. Ni turona uhoro wa grade 9 na kuri kundu kumwe turona biu maundu maya matinahinga. Thirikari icokete kwiranira maundu matarahinga igathie kauga uhoro wa githomo kia grade down ni twibangite ni turarutite mbeca cia guthie gwaka irathi ugacoka ukona na guku githii na kuria kungi andu ni aciari mareyakira. Ni turenda kuga atiri thirikari yatua kubanga undu ni bangi undu iramenya ni gukinyariria na curriculum ino ni njega no kuringana na uria iratwarithio kuri handu hari kinya mukore ati ciana cia thini icio itingihota gukinyira githomo kiu tondu tatu ngoni ciana cia public primary school gwakinya ni uhoro wa sciences ni kurendwo uhoro wa lab ikuma ku na turona nginya magiakirwo irathi cia mabati. Koguo ni kuonania kuri ciana iria kinya handu ona iria ingirahotire gwika sciences ukora itineka cikorira oro uguo taranda ya mwana ucio ikorira. Koguo nikio turenda kuga thirikari kamuira thie ku implement undu ni ironage ikamenya undu uyu ni ukuhinga mbeca cieho na nigetha cikahota kurikia undu ucio no gakinyarira. Uhoro wa IEBC turenda kuga uhoro wa IEBC ni wikirwo na ihenya o uria kwahoteka. Commissioners ni mathurwo no riri kungituika o muteti arenda gwikira IEBC commissioner uria ungihota kumuyira kura ati nigetha agacinda githurano ucio ni undu turenda gukomesha na njira imwe nene muno. Commissioners ni mathurwo tondu wira wao ugakorwo ri kuga no wacinda no ti ati matwike oneo mararehwo hau nigetha mundu ambirie kugia na mibango ati 2027 tukaira fulani kura na njira iriku. Undu ucio ni undu utari mwega. Commissioners ni mekirwo oko kuri mundu wikite maundu moru recalling yako ni gwikwa iko we ni uramenya ni wikite wi mubunge ni wikite maundu moru oko ni ugwitwo ni raia itwo
no gutigatuike ati commissioners matiguthurwo ati nigetha gutigatuike na mundu ungikwo recall. Koguo ni twikire IEBC commissioners na ihenya uria kwahoteka tondu githurano constitution yugite thutha wa miaka 5 no mwaka githurano gikwo no gigekithio nima magatangatha aria magacinda. Koguo andu ni matige gutinda makehithania ati anga ni undu wa ng'ania na ng'ania. Ni turamenya andu atongoria marenda gwikira andu aria makenda makaiyirwo kura. No tukwenda kumera wa Kenya tuko macho, Gen Z wako macho, ona ithuĩ ateti tũrĩ macho ati gutire handu makageria kuiya tutamenye na tutigetikira.